Muciĩ-inĩ kwa Erastus Kariuki mwena wa Mũng'etha wadi-inĩ ya Inoi nĩkuo kwa ica ikuhĩ kũhithũkĩrwo nĩ nyamũ ya gĩthaka ĩrĩa yũragĩte ngũkũ 30. Yoragaga ĩgakua ĩgathiĩ ĩgate cai-inĩ na andũ magĩtua cai makoraga ngũkũ icio kũrĩa ciakua igĩthiaga gũte kũu cai-inĩ, koguo yarĩ kĩndũ gĩa kũnoga tu tondũ na yarĩa nĩarĩ nine ngũkũ icio ciothe, koguo nĩ yanjũragĩire kĩndũ ngũkũ 30. Koguo tarĩ mũciĩ wakwa nĩguo wokire wa kerĩ ĩgĩũka ĩkĩ-attack mũthenya mbere ĩkĩrĩa mbũkũ nĩ iria itanahota kũrĩa ĩgĩtiga yoraga ciothe. Mũthenya wa kerĩ nĩ rĩrĩa ĩrokire ĩrabunja kĩũmba na ĩrakua ngũkũ nĩ ici ingĩ ĩratiga yoraga. Aikari a itũra rĩrĩ macakaĩte kuongerereka gwa gũtharĩkĩrwo kwa mahiũ mao thutha wa mamwe mao gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ nyamũ ĩtaramenyeka itũra-inĩ rĩrĩ makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Nyamũ ya gĩthaka ĩrĩa tũtarĩ tũramenya nĩ nyamũ ya mũthemba ũrĩkũ ĩranyamaria aikari a kũu nĩ ũndũ ĩrathiĩ ĩkabunja ciũmba na ĩgoka ĩkaruta ngũkũ, ĩkaruta mbata, ĩkaruta kinya ona nĩ ndĩu kinya mbũri na ĩrathiĩ mũciĩ kwa mũciĩ. Yarĩkia kũu nĩ yokire gwakwa ĩrarĩire ndũrũme yakwa, ndũrũme ĩrandura mũno tondũ nĩ ndĩrendaga kũrĩhĩra mũrutwo mwana nayo school fees come next year, na yuma hau ĩracoka ĩrakua mbata irarĩire 3 ĩrakua 2 ũguo. Nyamũ ĩno ĩratharĩkĩra mbũri, ng'ondu, ngũkũ, mbata no na aikari marĩ na guoya wa gũtharĩkĩrwo. Ndĩranyitĩka nĩ mũtego, ĩrerereka mũtego na nĩ ĩrathiĩ rauhe mũtego no ndĩranyitwo. Tũreciria ĩna ũgĩ mũino, nĩ nyamũ very intelligent tondũ ndĩranyitwo nĩ mũtego, ĩrarũga mũtego ũranyita others, kĩndũ kĩrĩa ũtegũtanya kĩnyitwo. Mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ ũrĩa ũcereire itũra rĩrĩ augĩte atĩ nyamũ ĩno nĩ ĩtuĩkĩte gĩtango kũrĩ aikari na kũrĩa orĩtie rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka rwa KWS gũtacũkia makinya ma na ihenya. Na ngacoka nguga KWS nĩ ũndũ nĩ wene nyamũ cia gĩthaka kũu njĩra ya compensation rĩrĩa cia-ataki andũ, nĩ ũndũ rĩu tũtingĩkiuga nĩ ta kũrĩa tũiguaga andũ makoragwo maikarĩte kũndũ kũrĩa nyamũ ciagĩrĩirwo gũthiĩ. Gũkũ nĩ nyamũ irauma kũrĩa ikauma igoka kũnyamaria andũ aitũ, koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩũria aya indo ciao i-affectĩtwo mathiĩ make formal complaints. Gũtigwo ũtheri gwa ciũmba cia ngũkũ na ciugũ cia mahiũ mwena wa Mũng'etha wadi-inĩ ĩno ya Inoi ĩrĩ kĩonereria kĩnene atĩ arĩmi no hathara marathiĩ na mbere na gũtũngio nĩ nyamũ ĩrĩa marauga matirĩ maramĩmenya, gũkũ makĩũria rũhonge rwa KWS gũtacũkia makinya ma narua nĩguo kũmaruta thĩna-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Inoi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.